ni twanyitirwo ni goons tugithukirio mucemanio witu wa kuria Guthuru na kiria giatumite tucemanie na tugembu ona nie mwenyewe ngiuga ngiuga ni tondu andu maetirwo kundu gwitagwo Naivasha magithie ku negotiate mugunda wa Delmonte uthie na mbere kuongererwo lease na hindi iyo urero uthie na mbere kuongererwo lease andu akandara ni mahetwo mugunda wothe wi ku public utilities na yothe na tukerwo tungiaga kuigania mugunda county government ya Murang'a ndigetikire lease yongererwo andu akandara matahunite mugunda ucio wa Delmonte Kenya Kanas handu ha county government yathikire watho uria wandikitwo ni thirikari ri marathiite ku negotiate na ku mutitu no mugunda uyu ndungionerwo bedroom ndungionerwo rungu rwori ndungingirwo table room ndungionerwo githaka-ini ukwanerwo ke watho-ini akio Njuguna aruthia roiga atiriri gutire kundu iteguthie nigetha mugunda uyu tucokerio kiwatho aria meko negotiate me bedroom kana me rungu rwori kana me table room ri gutire kundu marekata marathi go challenge mundu wothe county government ya Kiambu county government ya Murang'a mundu wothe we thirikari-ini ha oke tutwarane watho-ini tondu Supreme Court yugite atiriri mugunda ndungiheanwo andu matoritio